Kireria kania kohota gutwariria toigwe ngoro yake hana atia ithuĩ twĩ hamwe nake igũrũ na thĩ. Sawa, nito mutini ando ameha igoro Rwathi Nyawira, let's mute our career, ourselves. Respect. Moment of silence ni undu wa Lucy uria weitire. Ure ni muranjigua. Ndaothera nyamũ ndarerwo nĩ Jackie. Turakoigua thi na mbere mami witũ. Oh nice, thank you so much. Good afternoon. Ni njĩtagwo Baby T. Na ndikoragwo ndĩ mu TikTok. Account ĩyo nĩ ya Jackie Warĩire. Na ndikĩrĩ na ũru. Ona tũtirĩ na ũru. Wa mbere nĩ gũcokeria arata othe ngatho. Na wakere ni kuherera ari othe tungĩkorwo tutihĩtie tondu Baby T ti mundu wa haro. Baby T ikaraga raini yake na akaikara raini yake muno miaka yothe ndanakorwo Facebook agakuma rĩrĩa ndanjire ndĩreciria nĩ mbara ya kerĩ imwe yarĩ kani no ino rĩu iratuthũkĩte muno na ucio ti muthoni. Number 2, niĩ ndirĩ na thĩna na kĩrĩa gĩothe kĩngĩandĩkwo kana kiugwo. Muthenya wa Wednesday ni kwari na stress cia athikiriria na ni nyandikito ira ni muthikiriria ya empowerment na ya boso kana uria mungiciita na ni heagwo maoni gathikiriria na ngikirwo horo wa boso tweka mathabu na muthikiriria nyamu icu ikiaga kuingira na ngihurira reporter witu wa Murang'a na to ucio huragira reporters randomly daigwa kwena undu na Ikuru ngahura undu na Ikuru affordable houses daigwa kwena K, but maybe why there's a friction and no ega ku put that categorically onakorwo ni ngauga rucio ni nende narata aingi muno thiini wa thirikari na ni njega tondu mundu aruta wira kuri ari na ndire handu tuingiranagira na aria marutaga wira thiini wa thirikari aingi asudi acio the ni ndimagwetaga gutire mundu to andu aria gwetaga no ni urata wakwa uthiraga thaa 4 cia rucine kinya thaa 8 ndaigira kuma thaa 4 nginya thaa 8 ndi murata na muthikiriria wa guthikiriria muthikiriria kana ni kihika wikiri undu kana ni utumbi kana ni wa muratha kana ni metho kana ni feithi kana ni kagucia kana ni beti kana no utire mundu itange question for the listeners. Na hau ni tukorwo tunywete muma na arata akwa tuma thaa 8 riu ni turanie urata tuingira thaa 4 nginya thaa 4 nginya thaa 8 wira ucio ni wa muthikiriria gutimakanagia kana ni thirikari ino kana ni ria ari ya Matiang'i. We call out those leaders. Ndaumira Kawanji kwa kanjuria guthire gwikire governor, whoever, MP, ministers, name it. No hatire hindi ungitokoyania ati tondu ni ureciria we up there kana ni uracungana who is who kana ni ubitwo kana ni wikite kana ni uteguritwo kana wikitwo ati gutire. We cannot call you out. Ona aria riu tiga riu acio ona aria matwikaga matiraruta wira. Sorry to say that, for example Kouburi, I called Wamunyoro Nea to tell him we kuratwika andu aria marakurumirira matirarutira Wanjiku wira. It's not about Wamunyoro, it's not about the government, it's about the people who listen to me, and that is what we do. Biashara ĩngĩ ora mixire ona mundu angĩuka anjire waitha kekire kana ona roja tondu ona korwo MC na nigukorwo na mathina na kififiri. I will question, I will ask, because ucio niguo wira uria ndutaga tha icio. Riu nie ndakiuria ndiragiciria aragicunga arokia nani arajikia haria online ndirakira yake no arauga ati ni ndirathia ngaheana mitu yakwa iraruga migatehia na atia ni ndiheanaga mitu ya thirikari ni ndiria mbeca cia muingi ni ona ni kuheanaga kwi muingi na clans yakwa matikorwo marite tax. Ithe turoria kindu giothe kigie tax ya muthikiriria ya Wanjiku we ne heana itina riake na kou gutire mundu uramuria iyo ti tax ya Wanjiku no kindu giothe kigie tax ya Wanjiku. I am also a taxpayer and I have the right to ask. Arakiuga ati ona ni ndiraheana indo ati he mu bishop ucio mu bishop aramura metoro gutire wira ungi angikorwo akiruta
aramwira metoro ni ndiraheana mitu ndiheanaga mitu ti ya thirikari iyo ni ya client akagura na thigino yake inywe ni thigino muraria ya Wanjiku na kiu nikio turorania so hau hatire na thina uria witoro kana ukirua kana ugikore ogothe ungika but how do you drag my mother? I would rather drag Roger. Roger is a politician, he's outgoing, he's online. How dare you drag my mother? And until you apologize to my mother, I will drag you to the last drop of my blood. Gutire hede ogeruma mami gwirorere we Nyakanga. Gutire hede no. Onawe wanathi uriri ugaciara na gutire mundu ungikwanura we arume ciana ciaku na nyina ikire. Na angikorwo ni ndetagira muthikiriria with blood and sweat, I even risk my life for the listener, then for my mother is gonna be bonfire. I am going to post ni dikero ni mundu hau ati brand ya ngoma ndikwenda kuigwa ucio anjoe akenjiara itari na kuria ndi gutire brand gutire ki. When you cross that line, you've crossed a red flag. I have never addressed you with your parents. I can never address even William Ruto, the president, with his kids or his... Never. It can never happen. But because you're an idiot, you dragged my mother because you thought you're gonna hit me below the belt. Can I tell you, honey, wewe, nina deal na wewe. Malaya kwa malaya. Dragi akaraikuasio na romesi ora dragi hau. Akora gwetirere. I will release your list. Na mahukuri ndagutorirwo kiruta ngome eno na ndire ndira address na ni mwaka urumuno ni kunjira nyingira na ni nguhoreretio ni andu mena kiongo kiega. I'd said I'll keep quiet, but until you respect women because you're a women representative tugutwarana unyo kwa unyo ndire ya Grace City na ma MCA macio nyitaga makende hau ati ukamagagia. No. Onasi wagonani orakoma nao gutire kindu itari onanie. Waithaka ni akuhe shoti imwe ngaheane mbere. Tugutwarana nawe. Wabata ngabatani nawe. Tunanyongana mpaka mwisho. Oguo niguo ndakwira. Ni ukumenya ucio mutumia aciarite njamba itina riri. You are going to get it hot. Na dire ndo profession brand dikwenda komenya gatumia kau kararumu hau gogatetera ginya mwisho tigane gutingire wakiruba na gutire brand. You can't humiliate my mother. It cannot happen. Murogio no rarumana ni ndo abesa cia muingi ni ciaku ni bia ciaku ni besa ciaku ndwendi itinogurire andu akugura magurira mboco na besa ciaku. Mwe andore meta atumia tutumia no kauga atumia ni maranunga. And on top of that, he murata wako hurire rucini waji kumuria nyinari ni ari bia nyinari ni gatumia uguo kana hiena atia ni uguo mu postaga urenda kumuhaisha wewe Roja mafi wewe ngui kenyume ndikwenda maundu macio ndutai. Wai pole Muthoni reke abe ahorere Waithaka ruta Muthoni abe ahorere please. Reke abe ahorere. All the same, thank you for coming mama. Tutasimama kwa we'll stand in your gap as well. Waithaka murute abe ahorere tandu ni ahiukirwo ringi. No ni wega rimwe mundu akaria niguo andu amatigae gwiciria niguo andu makoragwo naguo. And I like the way she has spoken without boldness. Tondu reke ngikwire Esther mutumia uyu eciragia andu aria angi ni igua yawe nowe uwi kurumana. It is a high time when she goes low we go lower. Ngoma imwe citiendaga gutinda ikihoyo imwe ni cia gutandika na ruthanju na hena ngudi. And this woman tondu niamenyerire kurumando uyu ri wakwaririo na ti mundu wakuonio gima. You can never be a bigger person in this situation, and that is why on ani that tekire ikinya riu ria kuga this is now enough. Uyu ni twende tukakiendanka kama mbaya
ngiuga tũraikaraga nake ta kambe ya jeshi. Nyawira. Yes. Antoma ya kumuruma Facebook maita meriri. Mami ndari akirathika. Ona doi na kuu niku. Ona doi mago. She landed in the morning from London. Ona doi Betty no, but she's online. Kushoka kuria rucini ati nyina akoragwo ikaire uguo ndari mbia. Umuhikie. Aikaragwo ikaire ati ahiana atia. Why are you so interested with my mother? You witch. Na niguo kwithitie andu hau office-ini yaku, uikaraga ka dedicate umoka umwendia, umoka muikia na the bus. Arume wina kihiri kuma CDF angao na ugathi kuga hau PSY energy. We ihure uri aku arutire ria wa mai no urakuria. Na ugicoka ukiingira gwata ino kirua ngui ino nikio tarehirwo thibitari. Deal with my mother, deal you to the grave. Muthoni wauga ati arakupostira aracoka aroka WhatsApp gukuruma, aroka WhatsApp gukuruma. He came into my WhatsApp, my private WhatsApp. Ona ndera Sabina wacege uguo na acio angi othe maranyandikira hau angao. Wakinya hau ndikoragwo ndi wake rumba riu murandiri na Muthoni njangiri ya Nyandarua ni wanyita. O marayo ucio wakuoya thirari iguru we ndiga kunjira njira wewe ngui ino. We no rome muno ukaharia Kijabe Street. Stupid. No wanyawira guts cia kumuruma Facebook agacoka kaingira WhatsApp ningi kumutwarira mairumi kai mundu ucio kare atua kari wewe. Uguo niguo ekaga esi. Kai agikomaga nao. Esther uguo niguo ekaga. Ni ajikirie ginya conference call. She used a friend that I didn't know. Ni moya ine actually. Akigikola day conference call nake. She is very, very, very stupid. Ni mutumia mukevu fiyo. Leo ni akirwa arakinyire mundu moru because this time round tunampeleka mpaka atajua amepelekwa. Gotire mutumia ukanarumwo andu acio rwimbo ruru inagwa andu metaga andu gatumia. No. Utingethi uguo. Gotire hende tonge cross. If we are fighting in politics, let's ask. Toranie na faith wa gwito wa irimo waru na whatever no kuri oraire na ciana ciaku na ciari yaku, it is a no go zone. Na angikorwo nie ni akonu mari mundu uguo ta gucokia uguo. That's exactly what I asked. Uguo no go njuririe mundu utakuhota kwiruirira ucio gukiuragwo atauawa. Na ndirenda na ero na recordero wega na atiga kuga ati njikirwo thimo conference twarie tutingiaria nake. Riu ni ani crossire na gutire mundu uri wakinya to that level ero tutingiaria nake oku ararumeire mami ni acoke oku na ni ndakaherere kabangi ukirire uge akirumbe na mukingo kana kiundu kingi no mami no igwa mami ona ndanginjoi koguo ndangiuma na wakuruma. Yeah, it can't happen. Na mundu othe ukoragwo irete hau na ndakwira riu reke ngwire andu are me haha. Ona korwo ni roja urumite mami tutingeiguana gutingethi uguo. Ona korwo ni vava ucinurite mami, it cannot happen. A woman is a no-go zone. And I swear that lady is gonna know she's dealing with a stupid bitch. Kwanza nie dire muthomu take. Ngomwaka ndoro tamai. Ngui eo malaya wewe. Muthoni uri hau utanamba guthi umenye he andu guku comment section marakora makwendete muno na mekoro ni mararugama nawe. They are standing with you, they are saying they love you so much, just to let you know, so you know at least you have us. Ona ithuĩ tũrũgamĩte ni ũndũ wa mami witũ. Atumia is a no go zone. No Kenya andu nimetuire hau kuhuthagia atumia hau kumatua takataka. Gutingethi uguo. Bosha cioki ona ni nyendikire ngua ndi magurire. Stupid woman. Aiko mundu ucio ni wakigua ni mururi. Ngwĩciria nĩkĩo atararirikana atarona andũ arĩa atumia tarĩ andũ. Ngwĩciria atarĩ mũndũrũme. Rĩu nĩona nĩ mũndũrũme. Nĩkĩhetũre. Na Muthoni ndũgetikire conference call icekagira andu. Ethaga murata waku awikira conference call agacoka agakurekodi agatumira bloggers ciake. Don't agree to speak to that woman.
I have nothing to lose. Let me tell you, Nyawera. You record me in the room, you record me naked. I said, and I keep it straight, and even God knows, and even my followers know. Near the dark in your house, but you come to the lane of my mother, my parents, my child. What am I? I'm as good as dead. That woman is so humble. Leave her alone. Stupid. Na inyo murera muthonia calm down. Inyo murera muthonia calm down. Because na todonia we need ere. If she won by insulting my mother, they uneni nake. Tiga ujingwa gati na goons. Ati adhiaga na goons. Ake uragasia na kesi abducta gage kagatia. Bring those goons on. If it's power of the pussy, I have it. If it's the power of money, I will get it. If it's the power of fame, I will buy. Stupid woman. Respect women. Na to mushiari wakwa ni atumia othe. Na nikyo undu wothe utagia mutumia. Die daga ithako. Turakiranire hau na andu nginya takarago ni undu wa mutumia. Kiuga mutumia. Motherfucker, good. At least ni akomenya kwa mataragura guaya. Nashi murera muthonia ati ahoria mwaki. Inyo ni nywe thu ciake inywe. Behind the curtains we know you are laughing. Alafu mko akago kumura ahoria mwaki. Murahoria mwaki why? Ahoria mwaki neti. No. Wendeni kwa hata nyinyi. Andu matiheane itio. Ndutige na mami. Nie ndutige na muciari wakwa wanjiarire na mathina maingi akindera na thina muingi atoy kiria ngatuika. Mami wakwa thiaga na nie macani ne ndeire. Mami wakwa ehurithanagia muthenya utuko na muthenya ni ndigathie kuguru gutheri. Mami wakwa niwe uiruo tondu niwe wanjiarire maternity eike ona baba ndoi. Mami wakwa niwe ui mayakwa na nikio igwa etagwo mami. Kajita. Koguo mami wakwa ndutige nake wa muri aki. Wegire nduri na mami waku ndundiru na mami waku akwa mutihanite iteo na mami wanyu mutine mwoganire iteo mukirianagira arume amwe na nyukwari ndutige na mami wakwa nie mami wakwa ukiri kiheo kiri iteo iria tuheanite na mami wakwa tutangigikinyanga na githemba kiu na mami wakwa inyu akorwo mutihanite giteo na mami wanyu ri ithuĩ mami itu tumuhete giteo no tumuturirie nginya maru tondu ibuku ria Ngai riugaga atia muciari niwe Ngai yaku ya keri ungiagira mo Ngai wakwa giteo no nginya tungikinyangana Ngai wakwa niwe utumite ngoro na veve ndinayo Ngai wakwa niwe unginyetie hau nginyite na muciari ni Ngai koguo kirathimo kiria ndina kio muturire-ini wakwa ri ni muciari wakwa eta Ngai yakwa ya keri ni gukorwo ni andathimaga na ni andathimithagia koguo gukorwo ati ni ukwagira muciari wakwa giteo kana muciari ri gutie ndi tungiiguana thutha wa maundu mothe riu nie ri Beti ri nawe mutumia mukuru gutire hindi tungitwarana nawe nie ri ni wandigenda kunyitwo ni kirumi mamu ri na ni wega atiriri nduri nyitiro ri tungitwarana ku urenda njiki atia Arenda woho arenda woho joho ni andu acio ndirakura wa ithaka ndiraiguire kundu kurathie tu haria giikaro kirari giikare wa ithaka ona ukihutio ni undu wa Bibi Top reke nguire muthoni ona ngiuka kuhutio bado no urethagwo na njira ingi wambe uikio ni ndiera ikagio kamuti mbere ne giikaro giikare tondu ni ndirarega kuga wantamu riu egikaro giikaritwo thi no na gukamenyeka ati riu kuroneka weta kiundu giki kirari kuo tari we kirakire riu he andu acokaniriirwo guo menye ni ucireirwo he karike njira ne njo ni tukuona ni ngukuhe karaumire andu maraikarite thi o acio rona guku maiguka kurumana aya ugatuika kiundu giki kia wandu tamuona ni ona wambe umenye nginya kuri urithia kuina ni kuri tumagwo andu moke mago wantamu nigetha uigue kiore orau nigetha wethwo kuri okurutio koguo na ririo kuona ona ringi wathie kuina hari urathie kuina ugakora ringi andu angi mambia kuga wantamu makienda ugietherwo kirei uretherwo kirei riu kuratuika we ni wotari uranyitikana uri urarutio riu umenye no nginya wikare bibi mundu mugi na ni njui ni tukuonana no gukuhe uhoro ucio mundu uyu wona agiuka nginya kuruma na haha tariu ona akiruma mundu gwitwo Bibi Top ni aramenyaga uria areka arenda agakwamba gwakanio
urona riu gwakanite thaa ici Uo nigetha manjurage. makorwo maikarite thi makimenya kuria mekurutia andu haya rwathika twetwe group ĩmwe ya na nĩ hĩndĩ ndaririkana twetwe group ĩmwe ya WhatsApp na weta nduhe andũ ndacokire ngiuga Waithaka is surrounded by someone who is very wise. By the tiga Waithaka niko gutumira screenshot iyo ndaririkana riu nimbuka sai niko gutumira screenshot iyo wone riu wona mundu uyu naona akiukithia hoguo aramba guikia ndia kamuti yao ni uria guguthii no ni uria ukuga Waithaka ekuga atia bibi top ekuga atia andu aya ri tondu ni maronirwo mathiete na ikuru ri mathi na ikuru andu ku no one time ri na mundu gwitwo Muthoni ni aroneka wakorwo ni haria mathi uguo na fraternity ni ironeka uria andu othe mareyumiria kwiyumiria na andu othe ni marahura thirikari iko makiuga one time koguo menye no nginya Muthoni no nginya mwetherwo kuria mukurutio ni inyuĩ mũracario rĩu kũrĩa mũkũrutio na ndakũrehe gĩikaro gĩikare thĩ Waithaka handũ ũraciragĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu na ngwĩciria ona kũrĩa ũkoretwo kuo weekend ĩyo nĩ ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ ũgakora he tũmũndũ tuoka rĩrĩa ũraina hau tũkambia kuga one time nĩgetha twambie ũrũgamie rwĩmbo waria ũhoro ũcio One time nĩ movement. One time nĩ movement gũtarĩ mũndũ ũkũhota kũmĩrũgamia. One time nĩ movement na rĩu tithio tũrenda kuga one time. Ona Giraũndi o ene nĩ mareiga tũrenda one time. Rĩu rĩ niĩ ndĩ ũ we ũngĩkararania na reke Giraũndi yuge reke mauge reke o mauge ũguo nĩguo mara feel ũguo nĩguo andũ marenda no rĩrĩ niĩ ndingiuga two time angĩkorwo Giraũndi ndĩrauga two time niĩ ndingĩingĩra atĩ andũ matarenda niĩ thiaga kũrĩa andũ marenda tondu niĩ ndĩ kioo cha jamii mimi kioo cha jamii na andũ aingĩ nĩ mareterera atĩrĩrĩ Kĩraikũ rĩ ekuga atĩa he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ rwathi witũ ngamenya ũrĩ mũgĩndĩ na marĩrĩa ũkamenya gũthekio ti kwendwo na hangĩ hagoka akaiga atĩrĩrĩ rwathi witũ wetwo ndũgetĩke ndĩna ma na wetĩka tiga gũteng'era ĩna wetĩka tiga gũteng'era ndĩna ma nĩamu mwĩto yetagĩrwo magambo tiga gũteng'era niĩ ndiĩtagwo ngateng'era aca niĩ ndiĩtagwo niĩ ndĩ mwena ũrĩa mwananchi arĩ mwena ũrĩa mwananchi ũcio araiga atĩa araiga atĩrĩrĩ Betiri nĩ mũmaraya angĩkorwo nĩ aroka kũrumana gũkũ online na mũciari kũu nĩ kuo ndĩ kanyaka rĩu ũhoro ũcio waigua rĩu ona nĩguo ngwaragia ũhoro ũcio ngamwĩra ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Betty we nĩ aramenya gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire atĩ nĩ kĩa women rep mũndũ ũngĩruta kiugo kanua gĩkoniĩ mũtumia gĩa gũcinũra mũtumia kana gũcambithia mũtumia women rep ũrĩa ũĩkaine nĩwe mwarĩrĩria no wagĩrĩirwo kwĩ mwarĩrĩria wa mũtumia na atĩ nĩwe mũtongoria arakĩgeririe gũkĩrũa na arũme nĩ tũngĩramũ understand yeah Gĩthaiga nĩ ũkwendaga kwarĩria Muthoni nĩ akinyire Gĩthaiga ndũkĩhingũre mic at least uge ũndũ tutanagĩka atĩ Gĩthaiga kama unanisikia Muthoni alifika kitambo ako hapa Gatumia kau rĩ Esther rĩ gatumia kau nĩ gatumia karĩ mĩtugo mĩũru biũ before Gĩthaiga aingĩrĩte na I think kwagira atumia ake kwagira atumia gĩtĩo nĩ ũndũ areretwo naguo it shows how her bringing up is nĩ mũtumia ũreretwo ũru and we put that blame harĩ mũtumia ũrĩa ũmũrerete na gĩtũmi kĩrĩa gĩratũma ni insist mũrore wega mũno mũtumia ũcio harĩa umĩte rĩ nĩ tondũ nĩ kwĩragwo ona arũme aya othe ũrona agĩtĩa nao akĩona gatena hinya mũingĩ atĩ no ahote kuohithia andũ akĩendagĩria andũ guoya ngakoragwo na wombĩtwo no maũndũ macio mothe arũme acio makoragwo mathiĩte gũkorogĩrwo kũrĩa Kitui na mĩtugo yothe ĩrutagwo nĩwe na mũtumia ũrĩa mũrerete koguo tũkire tutweterere tuone maũndũ marĩa makumĩra but one thing I'll tell people ndũkanagũre guoya mũtumia ũcio tondũ nĩ arĩ mĩtugo ya kũrumana ndũgetĩkĩre kũrumwo ũkirĩte an eye for an eye, an axe for an axe hau niho tũrĩ tũtiragũra guoya na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgĩtonya wĩra this is going to be the end tutiga gũtanyĩra future ĩrĩa gũkorwo akĩruma na bado this is going to be the end her lesson needs to be now this has to be stopped now that's why
so thukite muno tukauga atiri horo yo nduka muthoni ndakagire kugwagwa because we want to put this to an end. Why do we want to continue to get in the future modo aruma modo? Let it end now because it's possible to end it now. We need to bring out her character. Adu mamenye ni mutumia muthemba uriku washagurirwo Murang'a. Her character need to be spoken out there. Adu mamenye oyo ti Muginyati, she does not even qualify to be a leader. Absolutely. She does not. Githaiga koni urajigwa please no twetereire uge kaundu ni ukirire muno mwana witu. Kana ni saa ini mucene othire. Ndaiga no koni saa yaranywa. Naona tathire gukunda kanyamu. No reke mutumia ucio amenye kuri na atumia njamba bururi uyu andu matagura aguaya andu matakagwo macoro na people who are ready to stand for themselves. But even her, she's so daring. Why would she even think that Muthoni will keep quiet? Why would she even? Is she that stupid? It's because she's used to it. Nyamenya ate kurumaga atumia even sinya makamukirira. Nina kwa arumira Muthoni adigire na ondo nake. Kwa arumira Muthoni tugira arumanira ku Facebook na tunini ohoro ucio na macohi. Ndegira murumire ohwai. But now when it comes to aigeria muciari, agacoka agathiururuka na hau akaigeria ginya waitha kamundu tari haro-ini iyo. You see that someone who is akona she's intending to do that. Yeah, mwanake munini umenyereire ugathira nge wake kwa ihinda iraihu. Mwanake munini uria Muthoni kana ni arenda gwika ati nenda kuiga mundu ungi ku domesticate mundu ungi mutumia. Muthoni hihi no ende mutumia njoke. Bure ona ati thina na ku domesticate. Riu ona barauga domesticated no. Riu ucio riu barauga rwa domesticated. Ningire domesticated happy uraturwo ni mai matariti na ria kuniki. Ndumie wega mai ndurie irio cigutuma uhuthirwo ni kioro. Utige kumirwo ni mai matariti na riaku. Mamu. Ande moririe atiriri arari ohoro wa mamu. Arari ohoro wa ndu kuigwa na eri maturite maigitwo. I know, right? You know, some things don't make sense. Ako envious. It's very clear. Ako very envious of Muthoni. Like ile 101. We thirikari na no aligwira modo tari thirikari we. I mean, because her demons. No, waitha kani wahiti ate mamu do my mate na my matakumi. Araturwo ni mai matariti na niki ni oru muno giturwo ni mai maromira mundu ungi. Na yaromirwo ni gukoni arire muguka sawa ndarite noe ndarite mboco koguo ndangiharwo. Hau mwisho no wahite ni kuongerera mamu uma sawa. No kuona ni turamuhe gitio ta mamu witu takiheti gikuru wega. Tutigakwagira gitio na waturumba mamu. Ni ndaugire kio gitio ndagakiona kuma kuri nie. Acia ithuĩ tũrumaga tũkĩheaga mũndũ gĩtĩo tondũ rĩrĩ aciari itũ megũkũ online ona ũgĩtindĩkaga mũndũ nĩũrĩa mami nĩũmũkoraga rĩu TikTok rĩu ngũria mami ahũrĩire na mami ahũrĩra ũmenye no nginya akorwo nĩahũrĩire kanyanya we na ahũrĩra kanyanya we no nginya akorwo nĩethire Muthoni akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ what is going on rĩu niĩ ndĩta mwana rĩ ndĩraiga atĩa na maitha ke hau thĩiniĩ nyina nĩ araigua mwana wake nĩ domesticated ĩtagwo ndũ domesticated. Oh Lord. Muna dikera thina no guo ni gukorwo ni njiganĩire ni gutie kindu kĩũru ta gutetera mundu iganĩire. Ona gutire kindu kĩũru kĩigagwo. Yeah. Ni wenda kunjiga ngirega. Ngiona ni ndire bata ni. Ongiraria boso. Ngithie maboco matarahia. Kume na mbue cia white. Goko guo kanua goko guo. Ongiraria maboco wa ithaka witu. Ongira na thina wa nda. Acoke akwambukize macaitani macio makwao. Ndigenda handu rĩu marambui cia white woi mamu. Maito mwĩra maito wehe gĩtĩo maito. Mũgonja aremwo nĩ gũkĩra. Wakũra ũgetigĩra wakũra. Ngĩakũragĩire gata yaku ũcio. Agithega ni orire anyway ni ere nguga atĩrĩrĩ wa ithaka bitu. Agari angĩ nĩguo ya atumia ao na thuri nĩguo ya thuri ao. Nguga atĩrĩrĩ wa ithaka witu niĩ twĩ hamwe mũno ta Mathendex and I'm going to keep fighting for Muthoni because that's what I do best.
onake nĩ ũyũ ũguo tũtihĩtanaga mĩena ĩyo na ndĩringagĩrĩria kũrũa. I also stand with the truth. You know, when you stand with the truth tiguo atĩ ũrarũa haro ya kũhĩtithania andũ. Yeah. It's standing with the truth na kĩhoto harĩa kĩrĩ. So he cai ndĩraruga nĩ gũthondeka wega wahea rĩ nĩ ngũgũithia na he kĩrĩa ngũgũtũmĩra harĩa WhatsApp screenshot. Muthoni karibu. Thondeka cai ndenda tuganire mbai o mundu akorwo kiheana maũndũ make ma mũico na tukorwo tukira andu a Murang'a atiriri next time atumia tondu ithuĩ ona most no ko tu ithuĩ twathuranire ni aciari aitu no nyende makorwo makimenya atiriri niki giki tuthurite niki giki riu niki giki kiratuhe pressure no uyu uragira atumia gitio na ithuĩ tuthuranaga ni undu wa aciari aitu uragira aciari gitio niki kiratuma wagire aciari gitio ndukorwo umugima wina hakiri urahota gukorwo ni arahe ciana iria ingi gitio na tutikire na thina ni akorwo nduhete muciari waku gitio ri no ithuĩ tuikaraga nawe niwe muikaraga nake no ithuĩ ciari turi ngwirire uri ngi na ndaiga atiriri muciari ithuĩ tuwi niwe ngai yakwa ya keri na hindi iria waruma ngai wakwa no to uri ungiuka kunjira ngane ngai wakwa ungijira ngane ngai wakwa ni no ngurume na nguhure na ngutemange na ngurage tondu riri angikora njira ngane ngai wakwa uria uhete muoyo utumite nginye hau ndiri na viveo ahete ni kuga wewe murogi we shaitani we no nginya ko Freemason no nginya ko ya ngoba aikoreta na nginya nyoka nĩ nyoka yũthagĩrwo nĩ andũ arĩa mathiaga kwa rogi koguo mũndũ ũcio no nginya akorwo ndarĩ 100% na nĩ kwenda Sabina Chege ũi wĩcunge mũtumia ũcio nĩtũkwendete mũno na nĩwe watuonereirie mũtumia ũcio mũkũrũ kĩheti ũi ũkiuma wĩ kairĩtu kanini ũgĩtũrehera mũtumia wĩna kona mĩĩrĩ yothe mũtumia ona mũndũrũme amwe ndangĩnyitĩka ndangĩrĩka wega nĩ ũndũ wa kũringaringa mahĩndĩ na ithuĩ aingĩ tũtiendaga atĩ handũ mũndũ ararĩ ũkaigua nĩ ũraringaringa mahĩndĩ ũi mamu ndũinũke mũciari